Hindi ya igongona ria kurukia Joseph Mwaniki Mugweru itũra-inĩ ria Kĩaragana ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndeto ĩgiĩ waki wa ndaraca ya gũkĩrania Njoga gũthiĩ Karia-inĩ ĩkĩario na njĩra nene. Kũringana na MCA wa Mũkũre Thomas Mwangi Mũriũki kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ marĩhire andũ arĩa mahutĩtio nĩ barabara ya Njoga gũthiĩ Karia-inĩ na magĩthondeka barabara ĩno ĩrĩ ndaraca ndĩrĩ yathondekwo nĩ thirikari nene, mũingĩ ũgĩtigwo gĩtangĩka ona thengia wa mĩtangĩko mĩingĩ. Venye tuliingia, there was an agreement between Her Excellency Anne Mumbi Waiguru na governor wa kũrĩa Tharaka Nithi and the family of Mzee. Na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Mzee tukiguanĩra atĩ as is county government Kirinyaga na Tharaka Nithi we push for the compensation nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga gũtũteithia barabara ya kuma haha gũthiĩ Karia-inĩ. Kĩtoguo nĩ mũĩ ũmũthĩ ũyũ andũ mathiaga more than 7 kilometers gũthiĩ kwendeka gwa Karia-inĩ. Ambunge Patrick Munene na Kareke Biũki makiuga nĩ matũmirwo nĩ atongoria aya kũrĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri ndaraca ĩno yakwo no nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩ ĩrathondekwo. Nilikuwa hapa juzi and I met people very desperate about that bridge. Na wale walikuwa kwa hiyo mashaka wakaniambia governor, waliambia governor naye akanirushia mpira akaniambia wewe ndio mnakaa na JK kwa bunge, mwambie tunataka bridge. Na madam mmoja ako pale akanitisha sana, hata namuona saizi, akaniambia enda huyo, akaniambia enda uambie JK ajenge daraja ama tuseme one time. Nataka kuambia mimi nilifikisha hiyo ujumbe ikiwa hivyo. No mwena-inĩ wake gavana Waiguru augĩte wona mĩeri 6 yathira ndaraca ĩno ĩtathondeketwo thirikari yake nĩ ĩgũthondeka ndaraca ĩno. Naomba mimi nilikuwa nilete shamba, nilipie shamba na mheshimiwa JK alikuwa afanye nini? Alete bridge. Mimi nitajitolea kusaidiana na wabunge ambao wako hapa kuongea na ndugu yetu tuone kama tutatimiza hiyo bridge kutoka Kera. Mimi mwenyewe pia ndajitolea kujisaidia. Waiguru agĩũkĩrĩra atongoria marahũra ũteti ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Pesa za KRB ambazo hamjui tumepewa. Kirinyaga County was supposed to get 180 million shillings for roads. We have gotten 69 million. Only 30%. Umesikia tumekuwa na mvutano na wabunge. Na mimi kawaida yangu hata nikiwa kule as chair of Council of Governors, I used to try and explain that this is not personal. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩaragana Mũkũre ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.